Thengi muno mwiroreri wa Kuroria TV, Murori TV, Castro Media na Muigai TV. Tukamunyita mugeni muthenya umuthi na turi igongona-ini ria Uni uria kuruguragia album yake muthenya umuthi. Hihi twagicemania na Shukrani Nairobi tukiranĩria nake kumana na ndereti iria ikoretwo gitambana ni cia ukinyeria gwituika ni akiheo wiki imwe makorwo magitigana na muiritu na makiri nake no ni ukorwo agicokia ciuria ici ciothe. No mbere ndaya tukorwo tukimugeithia tukimenye hihi ri akihana atia. Ucukuru horo waku? Ni mwega muno na ndikire na uru ndina thayo muingi muno na makiria ugo kumenyererwo ni Ngai. Ya ukihana atia? Gutire na uru na hanini maundu ni mega biu na ndina thayo. Na nyimbo no rakinira andu? Nyimbo no ndiraina wega biu ona ngire na latest na kodi ndirarekereria. Ugire kuma watigana na shaitani maundu maku mathiite wega biu? Mathiite wega biu ona utuika muturire ndukiagaga miambato na miikuruko na maundu ma gukuhinga no maundu macio mothe Ngai yake hinya wa gutoria. Umuthi tu igongona-ini ria Uni umui atia? Ya Uni ndimuye ta muini na murata wakwa muno tondu ndi ta muini no nginya menyane na ini aria angi na nikio ndamumenyera nikio njukire igongona-ini riake nigetha tukimu support. Ya Shukura ni agia family na akimianika haria mwena nindi cia ukinyiriria na maundu makiagira muno andu makimwira hihi mukiriega na you the latest couple Kikuyu couple in town. Hihi undu ucio uraoya na njira hana atia? Undu ucio ri ndiwoyaga na njira ya mwanya muno tondu undu ucio ni Ngai wakinyaniirie ona gutuika ona thiini wa kihiko giki gitu ri no gikorwo na challenge nyingi muno tondu ti andu othe magikwendagira wega indi wa post mundu waku haria ugu na ni uri mu post tondu ni waku ri ugakora kuri angi maposta kuria gutagiriire yani magakomment wa gutagiriire na angi magakomment wa kwagiriire no macio mothe ri matigito makagia tondu tio matumite tukorwo twi hamwe. Ya riu ri gitumi tuko twigwita haha ri hendeto iragitamba haria ni cia ukinyiriria ku interview twiriga gwikana na kairitu gagwitwo gacushu kana ita gacushu. Hihi ri ni onete video ri na arakiuga ni amuhe kiumia kimwe mukorwo mugitigana na muiritu umwe nake ndeto we ukumicokia atia? Ni uri ingenda kuga ri ihinda ria hituka kana mai meguitika ri matioyagirirwo na ihinda riake ri ni ria hitukire tondu riu ugu arageria gwika ri ni niguo ndageretie gwika hindi ria endaga twike giko kiria twendaga gwika no gukirema na tondu ndahotire kuni understand ri ona ni tha ndingihota kumwelewa. Ya no kuringana nake ri arauga ni mwabangite ati ni mukorwo hi mugikarania na agithii kuhura report kuri andu ao no agicoka ri acokire agikora na muiritu ungi. Hihi ndiu Shukura undu ucio rawe na njira hana ati? Uhoro ucio wa guikarania ri wari mibango-ini na ni twabangite kila kindu nginya uhoro wa hiki maundu maingi ona gutuika we niwe wabangagira maundu maria itarenda kubangirwo tondu riri nie ndikarite stable na ndari ona mathina tondu ni wakoraga ni ndirararira ni ndirahingirwo nyumba no mundu ni athira kinibosi twike hiki tondu ni anyendete no ninga mwira atiriri ni uhoro wa hikiri ndikuhota tondu ndiri mbeca akanjira we ndangikarania nani atekite ki uhiki riu nani uhoro ri wandituhagira hau riu ona agethi ati kwaria na andu ao ri nie batho no ndahanga tondu nie ndonaga haha ri hatirigiriria wega tondu nie ndiri mbeca na mbeca iria cirabata taru ugitwiri horo wa hiki tha ici ri ni kuona 500 guthi na iguru no ni ndagereti kumuthaitha ngamwira atiri iko ni ukinyendete ri tutigete pastor atuhoere tuikarani ugakora ndarenda na nikio nginya time iyo twanditaga nake ni wakoraga ni ndetha ungi nginya ucio ungi uikaine ucio horo wake wathia muno ri onake nikio ndamwethaga tondu undonaga ni agoka ngoro yakwa itigwo ina thina tondu ni ndaremago na riu hau ni Ngai ataithire ngitigicemania na Kezia ucio na kuu ri nie ngihikania tondu nie wendi wakwa ri wari nge na family. Kiuria kinene ni riri niki giatumire hihi utigane na kairitu gaka gaguka kuga ati nikarenda gucoka gwaku uthi kuri muiritu uyu ungi? Kiria giatumire nie ndecirie horo ucio tondu ngoro yakwa ni atangikaga muno iria kwa ni ndararagira na ngakoragwo ona nyumba ndire ona ki uwe ona ukagucera gwakwa ri ni akoraga ndire ona kana sometimes ni wanguragira mutu uyu mwinake ucio uria riu ni wanguragira nginya mutu no riu ugakora atiriri ndarahota kunielewa akinya ni horo wake akinya ni horo wa guikarania ngereria kumuthaitha no ndarahota kunielewa uria ni ngoretwo hana. Ya no kurigana nake arauga atiriri mwacamanirie kiara-ini hihi ndrona mundu murutanite nake haria thi moka mombatanitie ta hihi itari we mwega? Au atiri undu na wambere nie ndigicenjia mind yakwa nie ndigitigana na Kezia ona ugu arauga ati atuhe wiki imwe ri riu ona bati gutuhe miaka mingi muno tondu ithu tingigitigana na ndingitiga Kezia ni tondu wake tondu hinda riu nie ni ria hitukire nima ni ndirona
no ndarĩ na right ya gwĩka ũguo na ndarĩ na right ona ĩmwe ya gũka social media-inĩ kuga tondũ nĩ angĩranjethete na tũkaria no na ngamwĩra ũhoro ũyũ rĩ gũtingĩhotekeka ndĩrenda ũrore kamera-inĩ hihi ũkorwo ũkĩmũkinyĩria ndũmĩrĩri kumana na ndeto icio arakiuga amũhete kiumia kĩmwe. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Kahonoki ga cũcũ rĩ niĩ atige na niĩ biũ na kwĩna andũ aingĩ athiĩ relax na ecirie ũhoro wa mũndũ ũngĩ tondũ niĩ ndingĩgĩtigana na Kezia koguo rĩu wethe mũndũ ũngĩ tondũ niĩ ndingĩgĩtigana na Kezia nĩ tondũ waku na nĩ ndageretie gũgũthaitha ũhoro ũhiki ngakwĩra niĩ ũhiki ndingĩhota tondũ ndirĩ mbeca so werewe niĩ ndingĩtigana na Kezia njũke ngũhikie no ũguo rauga ũtũhete atĩ wiki ĩmwe tũtigane rĩ ũcio nĩ roho wa ngoma na roho wa ngoma ndũrĩ na hinya ũcio nĩ roho mũru no ũroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kezia rĩ nĩ ũyũ ũhoro ũyũ Kezia nĩ aronire ũhoro ũyũ na ona ũhoro ũcio rĩ kuma ira hena change nene mũno kuma ira ena change nene mũno tondũ nĩ ona ndĩrambire gũkira ũguo na gũtuĩka nĩ ekũhota kũnielewa tondũ ndageria kũmũtarĩria nake ndarahota kũnielewa nona no nĩ njũĩ nĩ egũthiĩ ũguo erewe tondũ maũndũ maya matikĩagaga. No twekĩra video ĩyo harĩa nĩ cia ũkinyanĩria rĩ ndĩrona kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ cousin yaku ũyũ nĩ mũitainwo hihi mũirĩtu ũyũ atĩ hihi kwĩ mĩbango akĩrĩ nayo ndikanonete comment icio no kuga atĩa kumana na comment icio. Niĩ Kahonoki ga cũcũ na mendo ngĩkĩhikia mũndũ wanyu na ndũngĩkĩhikia cousin yaku kana sister yaku koguo acio marauga ũguo rĩ wa mbere rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahonoki rĩ he hĩndĩ twathiĩte swimming pool na Kezia na twathiĩ thĩinĩ wa swimming pool rĩ twĩ maĩ-inĩ nĩ atũkorire kũrĩa na hĩndĩ atũkorire rĩ ngĩmenya o rĩmwe gũkũ nĩ gwathũka no Ngai agĩteithia ndaririe mũno rĩu agĩtũ insist mũno tũhũrwo mbica na ndingĩaregire nĩgetha ndagatice kwĩra mũndũ ũrĩa rĩu ngwĩciria thĩna ũkĩire hau tondũ bado ona nĩ apostete mbica twĩ nake tũmaũndũ ta tũu. Hihi cukura Ngai nĩ arona agũbĩbĩte na njĩra nene kana wĩna favor kuma kũrĩ Mwathani na nyĩmbo ciaku nĩ ciragĩka wega nĩkĩ twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ we? Ndĩna rwĩmbo rwerũ rũretwo Mbara cia Thĩ na ndirĩ ndĩrarekereria although nĩ ngũrekereria very soon. No ũrũhutie hanini? No hutie. Ngai yake arĩria Iburahĩmu akĩmwĩra taimaga rothiĩ nginya bũrũri ũrĩa ngakũhonia na ndũgacoka gũthĩnĩka ndĩinagĩra Mwathani wakwa nĩgũkorwo nĩanjũĩ wega na nĩonaga nĩngakorwo hamwe na arĩa matoranĩtie. Shukura tondũ you the latest couple in town rĩ ũkwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ arĩa hihi mareyũkĩrĩria na arĩa hihi maraingĩra thĩinĩ wa gũkorwo in a relationship ta niĩ ũndũ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩrutĩte maũndũ maingĩ ndĩ mũikaru mũno kĩhiko-inĩ no nĩ thomete maũndũ maingĩ wa mbere maũndũ ta maya maroka rĩ thĩinĩ wa kĩhiko no nginya magoka tondũ ndũngĩaga maũndũ past ndũngĩaga maũndũ mena kũu thutha no nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa wahikania kana hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na couple yani mwahikania rĩ ndũkanarore na thutha we ũrore na mbere kũrĩa ũthiĩte tondũ rĩu challenge ciũkaga hĩndĩ ĩrĩa wahikania nona wahikania ũkoraga kairĩtu karĩa wethaga gagĩkũrega rĩ nĩko karagwetha mũno na hĩndĩ ĩyo ge serious mũno rĩu ũkarigu nginya ũgakinya handũ ugakorwo meciria maku ta megũthiĩ guo maharagane no rĩu ingĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ ndikanarore na thutha yo ĩrore kuria mathiĩte. Shukura ndĩrenda ũkorwo hihi ũkĩrora kamera ĩrĩa warĩrie Kezia mũndũ waku onake ũmũhe kiugo kĩmwe. Niĩ ũndũ ingĩenda kwĩra Kezia nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩmwendete na menyage thĩinĩ wa thĩ yothe ũcio nĩwe Ngai athurĩte agatuĩka mũtumia wakwa koguo Kezia ũmenye nĩ ngwendete mũno na nĩ bacagĩra ngoro yaku mũno na ndingĩenda mũthenya ona ũmwe gũkanaikia ngoro yaku magari-inĩ na I love you so much na ndingĩriganĩrwo harĩa twarutanire. Hena social media handles ciaku? Niĩ kũrĩa Facebook, TikTok, YouTube kũndũ guothe njĩtagwo Shukura ya Nairobi kana Dennis Njũgũna ndirĩ rĩtwa rĩngĩ o tiga rĩu. Na mafans yaku kũmera atĩa ndũmĩrĩri ũkũmakinyĩria? Niĩ mafans makwa ingĩenda kũmera nĩ ndĩmendete mũno na ndĩmere marathimwo mũno tondũ nĩ matũmaga nginyũkie ikinya rĩngĩ tondũ itarĩ na mafans rĩ ingĩina nyĩmbo igathikĩrĩrio nĩa koguo nĩ ngenaga mũno na ngacokia ngatho cia mwanya ngauga nĩ ndĩmwendete mũno na njĩra nene mũno inyuĩ mũkoragwo YouTube kũrĩa TikTok na inyuĩ othe mũsupportaga ministry yakwa ya maũndũ marĩa mothe njĩkaga Ngai aromũririkana Ngai aromũrathima na amwĩke wega na bado arĩa mahotaga kũnia understand ũrĩa ngoragwo njĩraga andũ niĩ nĩ ndanyua bangi na nyamũ nĩ thiaga gwĩkarurumuka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa nĩ thiaga gwĩkarurumuka ngeka maũndũ marĩa matagĩrĩire koguo harĩ andũ manikocoaga na nĩ ngenaga mũno tondũ mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ akĩhĩta
mahĩtia rĩ nĩ abatiĩ gũkocwo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Haya, thengiũ mũno erori aitũ makĩria tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ arĩa mathiĩte na mbere othe matũnyitĩrĩire, andũ othe a Premier Gang arĩ mwena wa Qatar, Jamaica, USA na makĩria mwena wa Saudi. Tũgacokia ngatho na arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thiĩ na mbere gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel citũ, na tũgacokia ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ndĩmwĩraga nĩ kukaa chonjo kama Jojo. Until next time, bye bye.